For the Kweherio gwa kaunti ya Kajiado ithabu-inĩ rĩa kaunti iria arutani magũmagĩrwo nĩ moritũ magĩthomithia kwĩrĩkanĩte gũtiarĩ na gĩtũmi kĩiganu. Kĩama kĩa arutani kĩa KNUT rĩu gĩkiuga arutani arĩa marĩ gũkũ magũmagĩrwo nĩ mathĩna kĩhĩri. Arutani kuoha thabarĩ ndaya na cia mĩnoga magĩthiĩ thukuru nĩ ũmwe wa moritũ marĩa KNUT yugĩte arutani kaunti-inĩ ĩno mageragĩra, na mendekithia mao nĩ kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani TSC ĩthũrime ndeto ĩno kerĩ. Kuna mahali ambapo hata huwezi ukafika na magari kama hayo, lazima utumie ndege mpaka ufike, ili ufike ufikie walimu. Anatembea, anasafiri more than 70 kilometers, in fact 76 kilometers afike kwake. Because we've heard that this place was removed from hardship one time. Harĩ wandĩkani wa arutani ũrĩa ũrathiĩ na mbere, ũtongoria wa KNUT ũrĩtie kamĩtĩ ya TSC kũũkinyanĩria na njĩra ya ũtheri na waragania gũtarĩ na mũthutũkanio. Na kama chama tunasema walimu wapewe nafasi, waajiriwe, kusiwe na ile ubaguzi ambao ilikuwa imetokea ili ya kisiasa. Wanasiasa walikuwa wameingilia kiasi ya kwamba wanaenda wanatoa barua huku alafu wanauza wao wenyewe. Hiyo ndio hatutaki wakati huu. Rĩtana rĩao nĩ mĩeke ĩyo ĩheo arutani arĩa matirihire mathomo mao tene na matirĩ mandĩkwo mawĩra. We have a new CEO anaitwa Mitei, Evelyn Mitei, ya kwamba kusiwe na mambo kama hayo. Kaa kwa kaunti zingine kuanzia mwaka 2007 na hajaajiriwa mpaka walio wao wapewe nafasi katika kuajiriwa. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.